Kũringana na komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo nĩwe Hassan Bashir, eretheire atĩ kũrĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, mũthũkũmi ũmwe wa ngari cia tekithi akorire mũthii itũũra-inĩ rĩa Njiri akĩmũhe wĩra amũkuĩre mũrigo warĩ thĩinĩ wa ikũnia rĩa naironi, atĩ amũtwarire thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ cia NTK taũni-inĩ ya Kangarĩ, na akĩmwĩra nĩ egũkora mwene mũrigo ũcio wetereire, no ĩndĩ thutha wa gũkinya ndonire mwene na ikaranga nĩguo athire ceceni-inĩ ya borithi ya Kangarĩ na akĩhũra roboti. Juzi siku ya Ijumanne tuliweza kupata ripoti kutoka kwa taxi driver mwenye huwa anaabiri kati ya Makomboki na Kangari ya kwamba alipofika mahali panaitwa Njiri aliweza kusimamishwa na mtu ambaye alikuwa nafikiri ni abiria, na akampatia mzigo ambayo alimuelezea kwamba kuna mtu akifika kwa stage ya TNK ataweza kuchukua ndio aweze kusafirisha mbele. Lakini alipofika Kangari pale kwa stage hakuweza kuona mtu wowote, na kwa sababu mzigo ilikuwa juu ya gari lake, alipoulizia akaona hakuna mtu yote anamjibu kuhusu hiyo mzigo, akaenda tu kwa police station kwenda kuelezea kwamba kuna mzigo alipatiwa na mwenye aliambiwa kuja achukue haipati, na saa hii imechukua muda. So na anashuku hajui ni nini kwa sababu inakaa ni mzigo mzito. Hapo ndipo maofisa wetu wa polisi waliweza kukagua na wakaweza kupata ya kwamba ni mwili ya binadamu ambaye ni mwanamke. Na nĩrĩo maabitha borithi a Kangarĩ mathorimire mũrigo ũcio na magĩkora warĩ mwĩrĩ wa mũtumia, na meka ũthuthuria nĩguo mamenyire mũtumia ũcio woragĩtwo kĩnyamũ nĩ wa kuma itũũra rĩa Kamũkabina ũrĩa nĩ nyina wa ciana 6. Thutha ũcio borithi nĩ moririe mũingĩ mũndũ ũngĩkorwo ena ndũmĩrĩri cia bata ciĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ kĩa njũragano ya kĩnyamũ eyumĩrie na amateithĩrĩrie na riboti cia bata nĩguo mathiĩ na mbere na ũthuthuria, akiuga mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ndũratinangĩtio tũcunjĩ ta ũrĩa ndeto iraheanagwo na ũraigirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ ya Umisheni ya Gĩthumo. Na kũrĩ mũthenya wa ira mwĩrĩ wa Hannah Wanjikũ mũtumia ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 53 nĩ ũrekeirwo thibitarĩ-inĩ ya Umisheni ya Gĩthumo gĩcigo-inĩ gĩa Kandara maitho-inĩ ma andũ a bamĩrĩ. Maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ mũthĩnjani wa mĩĩrĩ ya andũ kuma thirikari-inĩ ya Mũrang'a Ndagĩtarĩ Njoroge, ũthuthuria ũrĩa ũronanirie atĩ Wanjikũ oragirwo na njĩra ya gũitwo na kĩndũ gĩceke ta waya kana rũrigi rwa naironi, na atĩ agerirwo ngereo nĩ makĩria ma mũndũ ũmwe. Charles Kariuki ũrĩa nĩ mũthuriwe wa mwarĩ wa nyina na Wanjikũ ararĩho mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ aratarĩria ũhoro makĩria. Mũthenya wa ira nĩguo tũrathire kũrĩa Gĩthumo gwĩka postmortem twĩna DCI ũgwĩtwo Francis na ndagĩtarĩ wa kuma Mũrang'a pathologist ũgwĩtwo Dr. Njoroge. Mathaa ma thaa 8 nĩguo arokire na tũreka postmortem, family members tũrarĩ na tũra witness. Ndarĩkia rĩ nĩ tũrahotire gũkĩheo riboti na brief tũraheo nĩ ndagĩtarĩ ũcio Njoroge in detail. Aratwĩra wa mbere our sister oragirwo nĩ mũndũ wa on a mission, tondũ nĩ gũitwo aitirwo haha ũguo ngingo-inĩ na kĩndũ sharp ta waya kana karũrigi ka naironi, tondũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ ararĩ na ĩnĩ injury ona mũtwe ona kũ. Gĩtuĩkanio rwa mohoro ma GTN TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, Mũrang'a the County, njĩtĩkaga Muthoni wa Gĩtaũ.